uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Mwathani agocwo. Reke iturugame na iguru nigetha twambiririe service ya umu na rwimbo namba 28 28. Watia imata wa majuto ndo manego katu manene kondo gwathe wane magwatio watia imata wa majuto orendo wetu manene wathanie haku egoka mata wane magwatio andukiri What
ingĩu ihutia rĩake rĩkai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩgũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ihutia rĩake rĩkai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria nĩ mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga agakengũta tata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ihutia rĩake rĩkai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ mũigue nĩ ũnyitĩtwo geni na wĩ hana handũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba tũgoce Mwathani na tũmũhoe twĩ hamwe rekei tũhoe Jehova Ngai tuoko hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku wa mũthingu tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmenyereire kiumia kĩu gĩothe kĩrĩkĩtie gũthira Mwathani na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ baba watũringaringa nĩgetha tũke gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe awa mũthingu nĩ twagĩkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mwega ona ũmwe twĩkĩte Ngai nĩgetha tũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ marĩa arĩa angĩ matarĩ gĩikaro gĩkĩ matekĩte tũramenya atĩ kũrĩ aingĩ marwarĩte me itanda-inĩ Ngai angĩ ona me mathibitarĩ-inĩ awa mũthingu na ithuĩ Jehova Ngai ũgatuonera kanya oro ũguo awa mũthingu twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ na wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Amen. rekei tũcoke kwambĩrĩria gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inyuĩ Aikare nawe. andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. karatathi namba 4 na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ nĩngamacokeria ũhoro ningĩ ũmakĩaragia-rĩ nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ karatathi namba 7 tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia twĩkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie Ithe witũ wa tene na tene o we Ngai wa aciari aitũ a tene Indo ciothe nĩ cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthekera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkĩrĩru wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ Amen. ndĩmwĩhia ona wanyona Ndĩmwĩhia ona wanyona Ithe witũ wa igũrũ ũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga wĩoru niĩ no njĩkaga Mwathani
mwathani muigua tha twakuhoya uturekere mehia na utuyurie thayo waku niguo tuhote gugutungatagira wega tutari na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga thiini wa nyumba yaku Marituraga mainaga uhoro wa kuma yaku. gocai mwathani. Ritwa ria mwathani rirogocwo. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe. Kugocwo kurogia kwi Ngai Mũriũ uria watwikire mũrũ wa mũndũ. Kugocwo kurogia kwi Ngai Roho Mutheru uria tũrũmagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie, njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tuikare thĩ tũigue ithomo. Ithomo rĩrĩa tũgũthoma rĩ kuma mbuku ya Atũmwo mũrango wa 2 mũhari wa 1 nginya wa 18. Acts chapter 2 verse 1 to 18. Nĩ page 1234. Atũmwo 2 mũhari wa 1 nginya wa 18. Na muthenya wa Pentekothiko wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ, na othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩ amaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Na othe makĩmaka makĩgegea aciarĩirwo Aparithi na Amedi na Aelamili, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia na Misri na andũ ere cia Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ona Akirete na Arabu, ithuothe-rĩ tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Na othe makĩmaka makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩ, andũ angĩ makĩmathekerera makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano. Nowe Petero rĩrĩa arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, ono inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa, nĩ ũndũ-rĩ, andũ aya ti kũrĩo marĩtwo ta ũguo mũkwĩgereria, amu rĩu no thaa 3 cia mũthenya. No rĩrĩ,
Ũhoro ũyũ nĩguo waririo nĩ mũnabii Joeli ũũ, Ngai ekuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na aarĩ anyu nĩmakarathaga mohoro, nao aanake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotwage iroto, na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa, nao marathage mohoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kwaya mũke mũtũinĩre rwĩmbo, mũtũinĩre. Ũkainyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkaninyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ, thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno.
Thank you kwaya. Nĩ rwĩmbo rwega. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano thĩ yothe. Tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watumwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memero na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. Rekei tũhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ciothe cia kũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Tũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa page 470 hau igũrũ. Page 470 nĩ kiumia kĩa ũtatũ mũtheru, page 470. Ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũthathaiya, twakũinamĩrĩra na twaiga wĩtĩkio witũ o harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra na ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ, na tũgitagĩre na kĩo tondũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe na Roho Mũtheru matukũ matarĩ mũthia. Amen. Rekei tũhoe twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe thayũ wake, page 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. o ũndũ ũmwe tũhoe tũrĩ o hamwe, Ngai atũhe wega wake, page 32 article 24. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũgirĩtĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũgwo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Praise team, ũkai tũgoce Mwathani na tũmũthathaiye, na nĩgetha Anita acoke ahoye ta ũrĩa Ngai ekũmũteithia nĩ ũndũ wa bũrũri ona kanitha. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magagaria, Ngai wakwa we wa magagaria, we mũtheru, we mũtheru Ngai. We mũtheru, we mũtheru, we wa magagaria, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire we wa magegania, nĩkũgatwo Ngai.
Tu cantas, ya
Ti-itherũ Mwathani mwega, ndoka mbere yaku rũciinĩ rwega, tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku Mwathani, tũkĩmenya nĩ kamweke watũhe rũciinĩ rũrũ, tũke tũgathaie na tũgathe rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Thank you nĩ ngoro cia andũ aya othe twĩ gũkũ, tondũ nĩũciamũrĩte rũciinĩ rwega Mwathani, tũgũthathaie na tũkũgoce na tũkũhoe. Thank you Mwathani gũtũhe mweke na gũtũhe good health, ona gũtũkinyithia kanitha-inĩ ũyũ waku Mwathani mwega. Twagoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani, tũkĩmenya atĩ nĩ ũtũĩ na marĩĩtwa, nĩ ũtũĩ maũndũ marĩa tũkoretwo namo ithuothe, mahinda marĩa mathirĩte ona marĩa maroka Mwathani nĩ ũmoĩ. Twagoca rĩĩtwa rĩaku tũkĩmenya we nowe tũngĩhota gũthathaia, we nowe tũngĩhota gwĩta, we nowe tũngĩhota gũkaĩra, na ũgatũigua Mwathani. Na makĩria mũthenya ũyũ mũnene ũratũririkania ũhoro wa ũtatũ mũtheru, tũgakenera rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩ twagwĩta nĩ ũkaga na ũgatũrathima. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, na makĩria arĩa marĩ gũkũ kanitha-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Twagoca rĩĩtwa rĩaku tũkĩmenya atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwĩkaga wega, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũrathimaga, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuonekagĩra, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtwaranagĩria mĩhaka Mwathani, tondũ we Ngai wa gwĩka maũndũ manene Mwathani mwega. Thengi Mwathani nĩ ndungata ciaku iria iraturwo nĩ mĩĩrĩ, ona makĩria tondũ ta ũcio tũrona ũgĩkĩka ihinda ta rĩrĩ Mwathani, ndungata yaku ĩrathaitĩrwo Mwathani, twĩkaga kũmũrathima, twĩkaga kũmwĩka wega. Onokia muoyo wake, onokia maũndũ mothe, mwerũhĩrie Mwathani mũtũrĩre wake mwerũ Ngai. Ona angĩ aingĩ Mwathani marĩ gũkũ kanitha-inĩ, marĩ ona maũndũ ma gũkaya, marĩ ona maũndũ ma kũigua ruo, marĩ ona ihoru, ona makĩria nĩ kwehererwo nĩ andũ a Ngai. Ithuothe tũretĩkia atĩ nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũtũĩ, na maũndũ maya mothe matirekĩka ũtakũmamenya. We nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga wega, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũhingagĩria, tondũ we nĩ ũtwendete Mwathani mwega. Thank you nĩ kanitha waku mũtheru. Thank you kuma kwĩ Mũbishofu. Thank you kuma kũrĩ archdeacons, area deans, ona vicars, ona andũ othe a kanitha arĩa matongoragia Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa athuri a kanitha, ikundi cia kanitha, ona arĩa anini mũno mũno Mwathani, othe tũramarehe moko-inĩ maku Ngai. Na makĩria kanitha waku mũtheru wa St. John's, tũretia kwerũhio, tũretia redemption, tũretia Mwathani ona kũgĩa na kũhonoka na kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Na nĩgetha Mwathani ũthiĩ ũgĩtũrathimaga, ũgĩthiĩ ũgĩtuonekagĩra. Wanatũkĩria ikĩro nyingĩ, wanarathima andũ aku Mwathani makauma na magathiĩ maũndũ-inĩ manene na mega. Ona rĩu tũretĩkia Mwathani, ona tuona tũnyihĩrĩire o namba, nĩ tũretĩkia arĩa ũtwamũrĩte nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtungata. Na wacio angĩ Ngai, arĩa marĩ gũkuhĩ na kũraihu Mwathani mwega, maririkanagia gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani na kũgoca. Ona arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ Ngai, makinyĩrĩria wega waku Ngai. Thengi Mwathani nĩ season ĩno ya siasa, na nĩ ũhoro wa ithurano iria twerekeire Ngai mwega. Thank you nĩ arĩa mararũgama marĩ MCAs, arĩa mararũgama marĩ women rep, arĩa mararũgama marĩ senators, MPs, ona governor, na makĩria ona gĩtĩ kĩu kĩnene gĩa president na deputy president. Othe tũtakwamũra kana nũ nĩ ũmoĩ, na arĩa ũgathura nĩo tũgathura Mwathani. Arĩa worotete no tũkwenda, na no tũgathura, no tũkahingia kĩĩranĩro gĩaku Ngai. Reke gũkorwo kwĩna thayũ, reke gũkorwo kwĩna wendo, nĩgetha maũndũ maya mothe magĩkĩka, gũtikagĩa ona ũmwe witũ ũkũũra na age gũkũmenya Mwathani mwega. Mothe mekĩka nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa services iria ihetũkĩte, ona service ĩno ĩrathiĩ na mbere ya Gĩkũyũ Mwathani. Tũrathime no tũtongorie, no tũhe wega waku. Na watũkinyanĩria mahinda macio ma kũrĩkĩrĩria service ĩno na tuone tũrathimĩtwo, no tũriuga nĩwe wagĩrĩire. Gĩtũrathime gĩtũtongorie wega-inĩ, no tuguo mũgo Jesu Kristo tũhaya na twetĩkia. Amen. Mawĩkoma kuwe Ngai makĩgeria mũno na wĩhokeku mũingĩ
kanitha na nigetha twambararie moko maitu kuri ndungata ici nigetha tumanene kwi Ngai. Mwathani nitwagutia Jehova ni tondu wa ndungata ici ciaku aya maturitie maru mbere yaku Ngai. Mwathani thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na makecũranie Ngai na magacoka mĩhuko-inĩ yao magakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 Baba. Tũkwenda gũkĩamũra Mwathani na nĩgetha ikĩruta wĩra waku mũthamaki wĩtha nĩ tondũ wa gwathĩka kwao Ngai ũmakĩrĩrĩrie kũmarathima Jehova Ngai. Reke 90 iria matigwo nacio mũthamaki wĩtha ũthi na mbere gũcihũthĩra Mwathani na nĩgetha mĩtũrĩre yao yage ndwari Ngai, yage ng'aragu, yage memenyi mũthamaki wĩtha, na kĩu matigie Jehova gĩtũmĩke Ngai kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ yao, kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ciao, kũrehe gĩkeno thĩinĩ wa mawĩra mao Ngai, kũrehe gĩkeno makiumagara ona magĩcoka mũthamaki wĩtha. Na ithuĩ Baba, ithuĩ twambararĩtie moko na kũrĩ o Ngai, twamahoera wega waku Ngai, ũtũũre ũmoimĩte thutha Jehova, na ithuĩ Ngai ona ithuĩ ũtũringagĩrĩrie gũkũrehera icunjĩ cia 10 Ngai tondũ kwagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Birthdays na anniversaries arĩa mararĩ na birthday ciao kiumia kĩu kĩrathirire, ukai tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũngĩ. Anniversaries gũtirĩ, birthdays gũtirĩ. Asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you. Kei tũhoe nĩ tondũ wa Joyfrey ũrakũngũĩra birthday yake. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Baba, nĩ tondũ kuma rĩrĩa ũkire thĩ ĩno Mwathani nĩ ũmũĩ na we wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Thengiũ Ngai nĩ kũmũririkania atĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũka Ngai agũcokerie ngatho nĩ mĩaka ĩno mũhete. Twakĩmũtega moko-inĩ maku Ngai, makĩria nĩ tondũ wa kũririkana gũka gũkwĩra nĩ thengiũ. Twakũhoya Mwathani mwaka ũyũ kwambia ũngĩ mwerũ Jehova, ũthiĩ na mbere ũkĩmũrathimaga, ũkoragwo wĩ thutha mbere ona mwena na mwena Jehova, akiumagara ona agĩcoka Ngai mũrathimage, na kĩrĩa kũhoete Baba we nĩ wĩiguaga no kahingie Jehova, twagũthaitha ũmũhingĩrie Ngai. Nakĩo kĩheo gĩkĩ kũrehera kĩa ngatho twagĩtega moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha Mwathani gĩkĩruta wĩra waku Jehova, harĩa hothe arĩkoragwo arĩ Ngai agakuonaga, ona atuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ andũ angĩ Mwathani kũrĩa guothe arĩkoragwo. Twakĩmũrathimithia na kũrĩ we Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani witũ. Happy birthday dear Moirore, happy birthday dear Moirore, happy birthday dear Moirore, happy birthday dear Moirore, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Moirore, happy birthday, happy birthday, happy birthday dear Moirore. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũthiĩte wega biũ. Rĩu namo mahinda maya-rĩ, kwĩna kĩamũrano gĩa athuri. Athuri ta gĩũkei mwambe mũgoce Mwathani na rwĩmbo haha. Athuri mũke. Ũkai athuri. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre ye maigeni mũnene, maigeni mũnene, maigeni ye maigeni kĩhoti, maigeni kĩhoti, maigeni kĩhoti, maigeni kĩhoti.
gũkĩra kenjeria thuria me haha mũthenya wa Saturday nĩ tũgathiĩ kwamũrwo gatagatĩ-inĩ wa athuri aya athuri 12 ta arutwo a Jesu nĩo ndĩ nao na nĩ tũgathiĩ kwamũrwo kũrĩa Sigona kuma thaa 2:30 nĩkuo tũgathoma na tũramũrwo nĩ Bishop Right Reverend Muturi nĩwe ũgakorwo na ithuĩ kũu. Na ũrĩa ndaugire Sunday okorwo nĩ ũramũrwo ũgoka na mwana waku wa kahĩĩ no ndũkanatige mũtumia tondũ acio erĩ nĩo makũnyitaga mũno. Airĩtu nĩ mathiaga makahika magagũtiga no ũtigagwo na mũtumia na mwana wa kahĩĩ mũciĩ. Toguo ndũkanatigwo nĩguo ũthiĩ wĩkĩre atĩ mekĩre kĩrore nĩ wamũrwo na nĩ watuĩka wa kama. Na arĩa matakĩgũrĩte mathaga mũgũre mathaga mau nguo icio cia kama na thuti nĩ navy blue nĩ ta igoti na Chris just navy blue nĩyo thuti ĩrĩa tũrekĩra na indo icio ingĩ ciothe ciragũrwo kũrĩa Bishop Kariuki. Thank you so much. Tũkũina thuri rwĩmbo number 375. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndĩ mũtirũĩ andũ arĩa maramũrwo nĩ tũgũtigwo thutha wa gĩthomo hanini nĩguo tũbangane ũrĩa tũgathiĩ na kũu. Toguo mũndũ wothe ũramũrwo ta no ngenda gũtũtwara no ũtigwo na ithuĩ harĩa kona ĩrĩa nĩguo tũgĩbange ũrĩa tũgathiĩ na kũu. Thank you. Nĩ tũhũrĩre imaina rũhĩ rwega.
Kei tũme maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Ngwĩhoka Ngai nĩ amũmenyereire kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira na akamũrathima. No tũkorwo twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni arĩa magĩkorwo matũcereire ũmũthĩ. Kuoneka tũtirĩ na ageni. Reke tũgũthiĩ na mbere na notices. Services cihana ta ũũ. One hour with God ĩrĩ o kuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2 na o senior citizen no magathoma gũkũ thaa 3. Nayo Vikers Day nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na andũ arĩa marĩ kuo mweri wa May matahotire gũka nĩ mekũnyitanĩra na arĩa me June. Atumia othe nĩ mũrorio ona inyuĩ mũtigwo tondũ hena maũndũ me mbere itũ. Na ndĩmũmenyithie dinarĩ nĩ gakorwo kuo kĩbĩci kũ Jumatano thaa 8. Atumia othe mũgoka nĩgetha tũthiĩ kĩbĩci kũ. Nayo church registration no ĩrathiĩ na mbere na 200. Ũngĩona mũndũ wa itũra rĩanyu, mũthuri wa itũra rĩanyu no akũhe kandi kana ona mũhunjia witũ Ng'ang'a. Kama nĩ twerwo ũhoro wa commissioning yayo nĩ Juma kũrĩa Sigona thaa 2:30 na ũguo mũro nĩ chairman nĩ mũgũtigwo. Haha hena ngatho tũcokeirio nĩ family ya Philip Gĩcimu hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũhoro wa kũngania mbeca makoiga nĩ makenirio nĩ inyuĩ na Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima. Hena ngatho ingĩ tũcokeirio nĩ family ya George Jenga Wainaina nĩo Cohen. Nĩ tũkũmũcokeria Akristiane othe ya St John's Mwimuto ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria thutha wa gũtigwo nĩ maitũ witũ Margaret Wanjiru Jenga. Mahoya manyu na kwĩrutĩra kwanyu kũrarĩ kwa ũteithio mũnene mũno kũrĩ family itũ. Ngai aromũrathima hĩndĩ ciothe. Nĩ ithuĩ family ya George Jenga Cohen. Nĩ harĩ na ngatho ingĩ. Ithuĩ family ya James Mbũgua Kĩmotho nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ rĩrĩa tũrehereirwo nĩ maitũ witũ Grace Joki Mbũgua. Mahoya manyu ona indo cianyu irarĩ ũteithio mũnene kũrĩ ithuĩ. Ngai aromũrathima na mũikage ũguo hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ wanyu James Mbũgua Jabi handũ ha family. Hena notices cia ciana iria iragĩrĩrwo moko. Aciari nĩ mũgũcokerio ngatho tondũ nĩ mwahotire kũmatwara Juma ĩrĩa ya mweri 4. Na hena Juma ĩngĩ ningĩ mũkamatwara arĩa maraigĩrĩrwo moko Juma ya July mweri 8. Naguo mweri 17 ũcio wa July nĩ ũgakorwo na Thanksgiving o kũu kĩbĩci kũ. Nacio ciana ikaigĩrĩrwo moko mweri 31 July o kũrĩa kĩbĩci kũ na aciari nĩ mũrĩtio mũhe ciana ciringi 800 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria mũkĩiyũragia fomu. Mũndũ angĩkorwo ena kĩũria kana ũndũ angĩenda kũmenya makĩria no one Ng'ang'a. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Lucy Wambũi Njũgũna kana nyina wa Mũniũ wa itũra rĩa kĩbĩci kũ. Nĩ mũtumia wa James Njũgũna Mũniũ. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ kĩbĩci kũ hakuhĩ na kĩbĩci kũ primary school o mũthenya thaa 9 cia mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ. Na mathiko magakorwo aramithi mweri 16 o mwaka ũyũ. Nĩ niĩ wanyu Alice Njoki Njũgũna handũ-inĩ ha family.
muthenya wa umuthi ni kwina harambe no tu ni tumenyithitio ya githua wa ihumbu na ukorwo guku thaa 8 haria church hall ni ukorwo hena mundu wina ibuku mundu ngienda kuruta mbeca no arute na ni mwititwo na gitio kinene. Hena harambe ingi nao ya kiumia giki turoka kia mweri 19 ya Peter Ndung'u Ngiri kana Shosh uria ukoretwo ena kidney failure kuma February ya last year. Harambe ugakorwo guku kiumia na ni maranidi 2.5 million nigetha ahote gwikwo transplant. Harambe ona igakorwo irio haha church hall na ni mwititwo inyuothe nigetha tuteithiririe mwanake uyu no wa haha bara na ni akoretwo agigithinio ni mwiri. Ngai ni egwika wega. Nayo kanitha ya Full Gospel ni retanira uhoro wa kurorwo maitho mena macicio ma kuona kana ma guthoma. Ni magakorwo no horo cio Juma mweri 17 mweri uyu kuma thaa 4 kinya thaa 10. Macio ni maundu maria twinamo. Ngai amurathime na muhe kiumia kiega. Thank you Washiko. Mahinda-inĩ maya namo nĩ twathiĩ hange. Church warden nĩ ngũkũhe kamweke gaka tondũ mũthĩ nĩ Vicar's Day ũtũtwarithangie na tũkĩrutaga tũririkane ũhoro wa gĩthua. Twĩna harambe haha ya gĩthua mũkristiano witũ na kwoguo tũkiuma ndũkae kũriganĩrwo atĩ nĩ watũmĩirwo kandi ũkĩriganĩrwo kana ndũnaigua gũgĩtangathwo. Tũririkane kũingĩra handũ harĩkũ haha. Mũrega Kristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kwamba kũrehe ngeithi cia mũtungatĩri witũ Tino. He kaũndũ kamũhĩngĩcire rũcinĩ nĩkĩo tũtarĩ nake na kiumia mũtiamuonire tondũ nĩ twarĩ na ngwatanĩro kũrĩa Kavete. Nĩkuo atindire. Ngeithi icio ingĩ cia mwanya nĩ ngeithi cia archdeacon witũ. Tũracemanirie nake hwaĩ handũ na ara insist atĩ no mũhaka ndĩmũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mwageithĩka? Ũmũthĩ nĩ Vicar's Day na ithuĩ ũguo tũigana nĩ ithuĩ twamũrĩtwo tũmũrutĩre. Nĩ mũĩ culture itũ ya kanitha ũyũ nĩ tũrĩ Vicar's Day kiumia gĩa kerĩ na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere handũ-inĩ ha mĩaka kadhaa na mũtungatĩri ũrĩa watigire ũhoro ũcio wa Vicar's Day tũtirĩ twerwo tũcenjie. Koguo no tũgũthiĩ na mbere. Ageni aitũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo May na June tũrenda tũrutanĩrie ũmũthĩ. Koguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno mwĩtĩkĩre kũrũgama ageni nigetha Joshua amũcommit mbere ya tũkĩanjĩtie igongona. Nĩ ngũiguĩte ũmwe akiuga nĩ mũtũme ndiũĩ kana nĩ kahoro. Ageni rũgamai please. May na June o ũrĩa mũigana. Thank you. Joshua commit ageni itu. Kĩmoke haha mbere. Kai haha mbere please. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Hallelujah, twakũgatha. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya tũrathime. Mwathani ndungata ici nĩ ũciũĩ Mwathani,
na we niwe ũĩ kĩrĩa makũreheire Ngai, na we niwe wamaheire mũrigo ũcio wa kwĩranĩra atĩ nĩ magakũrehera Ngai. Rora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũhingia kĩĩranĩro kĩu Jehova gĩa kũrehe indo nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani. Thengiũ twamahoera wega waku Ngai, thengiũ tondũ nĩ ũmatuĩte kĩonereria kũrĩ angĩ aingĩ Jehova, arĩa manarũgama na arĩa mekũrũgama thutha ũyũ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ waya a mũthenya wa ũmũthĩ, kĩmarathime kĩmeke wega Jehova, na kĩrĩa gĩothe mekũheana Ngai Mwathani ũrathime kĩrĩa gĩothe megũkorwo metigĩirie Jehova, na nĩgetha kĩrĩa mekũheana gĩkĩruta wĩra waku Ngai, matũre meyonagĩra irathimo ciaku Mwathani. Nĩ tũĩ ti nyingĩ menacio Ngai, nĩ tũĩ Mwathani ti atĩ nĩ gwĩtigĩria metigĩirie Ngai, no nĩ wendo ũrĩa wĩnao thĩinĩ wao Ngai, ũtũmĩte marũgame maheane nĩ ũndũ wa wĩra waku. Kĩmeke wega no marathime, na ithuothe Akristiano tũkĩrehe nĩ ũndũ wa wĩra waku, ona ithuĩ tũrathimanĩrie hamwe nao nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Haleluya, twakũgatha, haleluya, Amen. Haleluya, twakũhoya, tũrathimĩre. Tũgũthiĩ na ihenya tondũ twambĩrĩra ageni acio, tũgũcoka tũthiĩ na kategori igĩrĩ tu. Tũgũthiĩ atumia na athuri nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Ngwenda twambĩrĩrie na kahoro. Kĩrĩa tũgwĩka, mbeca cia ageni no kuoya tũkuoya. Kahoro akoya cio ciongĩ, nake ũcio koya cio ciongĩ. Niĩ ngwamũkĩra cia Kristiano aya angĩ, no cia ageni cikwamũkĩrwo nĩ ageni kwa ageni. Mũrĩega, mũtige kũnyona muone Jane Jenga no kũndũmĩte. Rĩu muone Jane nĩ 5,000. Ndũgĩũke woe Madamu hiũha. Niĩ Jane Jenga ndakũhe 5,000. Nĩ wega Jane. Ageni aitũ tafadhali ũkai tũmũtũnyitĩrĩre, nĩ kũririkana twakĩrĩkanĩire. Wakarori, Wakarori unapokea pesa zangu. Haya Wakarori, ni atuhe 5,000. Pauline atuhe 5,000. Mũgeni ũcio ũngĩ. Niĩ nĩ gũtũmwo ngũtũmĩtwo, Mbũgua nĩ ekũndũmĩte na 2,000 na Faith nake nĩ ekũtũmanĩte na 2,000. Nacio nĩ cia Jane Gacege Ng'ang'a na bamĩrĩ yake ena 10,000. Mũrĩega, mũgeni ũcio ũngĩ nĩ agĩũke na ihenya. Margaret Wanjikũ maitũ ndũgĩũke wĩtie ũcio ũngĩ. Nĩ aruta 5,000. Ũrĩa ũngĩ nĩ agĩũke. Mũrĩega, niĩ DK nĩ angorire harĩa akĩnjĩra mũthenya ũmũthĩ
nĩ tũgoka haha na tũrehe kĩndũ, koguo niĩ nyendagia mĩgũnda nĩ mũkĩũĩ ũguo, rora mĩgũnda ndũgĩkoretwo mwana nĩ gũgĩũka tũkuona mbia, niĩ nĩ ngũhe na ngiri 20 na ngwĩkĩra M-Pesa-inĩ ro rĩu. Ũngĩ oke mũgeni tũrĩ o rũgendo-inĩ. Ici nĩ twaheo ciringi ngiri 10 nĩ ithe wa Thũmbĩ. Makobi kwake. Mũrĩega, Mwathani agocwo, ndagĩũkia ũcio ũngĩ, ndakĩikara ũguo. Mr. Ng'ang'a, Ng'ang'a nĩ atũhe ciringi ngiri 2, makobi. Thank you. Mũgeni ũcio ũngĩ. Mũrĩega Kristiano, Mwathani agocwo, ndĩmwĩre ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na ndakena nĩ kũmuona na njĩtagwo Ng'ang'a hangĩkorwo he mũgeni ũtanjũĩ na nĩ thengio. Thengio mũno ageni aitũ, asanteni sana. Rekei tũthiĩ na ihenya, atumia rekei tware raini ĩmwe haha. Atumia maitũ wa Thairũ, thengio nĩ kũmatongoria. Na ihenya. Ũkainyuothe hamwe tuge thank you. Thank you kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo. Thengio kũrĩ Mwathani. Kĩheo kĩa muoyo. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩ atũhete thayũ mĩciĩ-inĩ. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atũhete thayũ mĩciĩ-inĩ. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwehereirie mogwati mothe. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwehereirie mogwati mothe. Thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Thengio mũno, wakwa nĩ mũhũthũ mũno, no gũthaitha Ngai amũhingĩrie wendo wa ngoro cianyu, amuongerere wendo na amuongerere indo cia kũmũrutĩra. Mũreke tũnyitĩrĩre kanitha ũyũ wa St. John's, nĩ mũĩ nĩ ũkoragwo wĩ handũ igũrũ mũno thĩinĩ wa diocese, na rĩrĩa tũngĩregera kidogo no tũthũkie rĩtwa.
Tuhoe Ngai atuongerere indo. Asanteni sana. Thank you just tuode ni undu wa gututwarithia uguo na Cristiano, thank you ni undu wa kuheana mahinda maya, ni muhothi wa kwiyendera. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũra mageragia na tha ciaku. Thengio Ngai nĩ ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũra mageragia na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonera ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengio Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamagĩrĩre, thengio Ngai ũrotũgĩra. Na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra, thengio Ngai ũrotũgĩra. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgooci, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mũnogoci irogũcokerera, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Kei tuhoe ni undu wa indo ici, twakũgatha Mwathani ni undu wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Thengio ni undu wa gũtũma tũkorwo ho mahinda maya na tũhote kũheana kĩndũ thĩinĩ wa wĩra waku. Twaneana indo ici moko-inĩ maku, igĩthiĩ gũtungata-inĩ waku, Mwathani ũcirathime. Na arĩa maruta Mwathani Ithe witũ na kwĩyendera, Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Ithe witũ wa matu-inĩ, ona indo ici ingĩ ciarutwo nĩ ũndũ wa Vicar's Day, twacineana ciothe moko-inĩ maku, nigetha Mwathani ũcirathime. Ona cio igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku, wĩtĩkĩre gũcirathima na kũrathima arĩa maheana, Ithe witũ mũtũra muoyo. Arĩa matanona kĩndũ gĩa kũheana thĩinĩ wa ũtungata waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmaririkane na njĩra ya mwanya, ũmahe mawĩra ma kũruta, nigetha rĩrĩa megũka kĩgongona-inĩ gĩaku monage kĩndũ gĩa gũcokia ngatho. Twakĩneana moko-inĩ maku, ona rĩu tũgĩthiĩ kũigua ciugo ciaku, ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Thimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Twana ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Hingo ĩkirie gũthira, na roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye, reke ana maithori na niĩ tũthĩrĩrie kabirũ, agĩthima rũgano rwa ngoro ciarĩ thenu, rũgwakirie kwambata matukũ maithirĩro, no maya tũrĩ namo
makiria wikire ngoro citũ hinya rĩrĩa twĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno yaku tume tũrĩ andũ mongereirwo hinya nĩwe. Kĩhũthĩre niĩ ndungata yaku Mwathani, na nĩgetha ngĩaria ũrĩa we ũndũmĩte njuge, ona niĩ warie hamwe na niĩ na arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa maratwĩrorera kũrĩa online, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Wĩna guoko na nĩ gwaku. Ndũkĩnjoere ũguo, cokia na thutha ũrehe. High five. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩmwĩre ndĩ mwega rũcinĩ, nĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai nĩ amenyereire na akanjĩka wega na akahonokia, na ngarũgama haha nĩgetha nyumbũre atĩ nĩ ahonokagia na agatũũria. Mwathani akumio. Nĩngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha, na makĩria mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera online. Nĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ndũgame haha njarie kiugo kĩa Ngai, na leaders ona athuri a kanitha mũigue nĩ ndĩmũcokerie ngatho na Kristiano othe. Bwana Yesu asifiwe. Rwĩmbo rũu twaina ta athuri ngoretwo ngĩrũthikĩrĩria the whole of that week, na arĩa mathomire gũkũ Wednesday atumia ngwĩciria nĩ mwaiguire nĩruo ndekĩrĩte harĩa thikagĩrĩrie ndĩika gũkũ, na nĩ rũgĩkoretwo rũkĩnjĩkĩra hinya mũno mũno mũno, tondũ maũndũ maingĩ nĩ mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ magakorwo me maritũ mũno, mangĩ tũkaremwo ũrĩa tũkũmahandũ, no rĩrĩa twaigĩrĩra mũtharaba wa Jesu, Bwana asifiwe, nĩwe ũtũkinyagia nginya harĩa twĩkaga atĩa tũthiaga. Nĩ tondũ rĩrĩa twakora hena ndaraca tukaiga mũtharaba ũcio tukahota gũkĩrania mũkĩra ũrĩa ũngĩ, Jesu Kristo atũnyitĩte guoko. Amen. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra niĩ ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga na niĩ nĩngũkũrũmĩrĩra we wagwĩrĩire na makabara tamanige nĩngũkũrũmĩrĩra we wagwĩrĩire na makabara tamanige nĩ mawĩko ma Ngai nyonete akĩnjĩkĩra, akĩndungatĩra, akĩnyita guoko, akĩndongoria, na ngauga hau harĩ we nĩho ngwenda gũtũũra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ harĩa tũrutanĩte na Ngai nĩ haraihu, na nĩ njũĩ harĩa tũgũtwarana nake no haraihu. Mũthiĩ na mbere gũtũhoera tũgĩtungata, na nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere gũtũtungatĩra tũkĩmũtungata. Amen. Ngwenda kuoya kahinda kanini mũno mũno mũno, na nĩgetha twarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomeirwo wega mũno nĩ ndungata ya Ngai Kaigai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango wa 2 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 18. No ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũtatũ mũtheru thĩinĩ wa the mainstream churches kana makanitha ta PCA, Catholic na Anglican. Kwarĩ na ũhoro mũnene mũno rĩrĩa kanitha wambagĩrĩria, na rĩrĩa kanitha wambagĩrĩria nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno matũmaga ndungata cia Ngai ciherithio. Rĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie kuma gũkũ thĩ na agĩtiga arutwo ake na arĩa mamuomaga thutha, nĩ kwarĩ mathĩna maingĩ mũno magereire. Bwana asifiwe. Na mathĩna maya maingĩ mageragĩra nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ matetĩkagia atĩ wa mbere Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ maugaga
Jesu agikorwo ni mũrũ wa Ngai rĩ, na ithe nĩ Ngai rĩ, no nginya Ngai nake akorwo nĩ arĩ na mũtumia. Ĩto ũguo na ithuĩ tũngĩciria. Mwathani akumio. No nginya mũthuri nĩgetha agĩe mwana, no nginya akorwo ena mũtumia. Noguo nĩguo andũ arĩa mahũranaga na ũkristiano tene marizonaga kana maragia, makĩhũraga akristiano, makĩhũraga arutwo, makĩmoragaga, angĩ makĩambagwo maroretie mĩtwe na thĩ, angĩ magĩkururagio itũũra igima tondũ wa kiugo kĩa Ngai, angĩ magaikio irima rĩa mĩrũthi makerorerwo makĩrĩo igũrũ kiugo kĩa Ngai. Mwathani akumio. Angĩ magakonorwo maitho, angĩ agacurio mũtĩ-inĩ hagakio mwaki hau thĩ, akahĩa agacura, nĩ tondũ nĩ araimbũra ũhoro wa Jesu Kristo. Amen. Na hakĩrĩ na mũthuri ũmwe wetagwo Arius, na athiaga na mbere kũhunjia atĩ Jesu na Ngai matingĩkorwo maiganaine ona hanini. Nĩ tondũ angĩkorwo Ngai nĩwe ithe, mũriũ gũtirĩ hĩndĩ marĩ maiganana na ithe. Nĩ kũrĩ? Gũtirĩ. O ũguo noguo marizonaga makoiga Ngai ndangĩkorwo aiganaine na Jesu. No atũmwo aya matongoretio nĩ mũndũ wetagwo Constantine, arĩ empara kana arĩ mũtongoria wathani-inĩ wa Aroma. Aroma matietĩkĩtie maũndũ ma Ngai, no ũyũ wĩtagwo Constantine nĩetĩkĩtie na agĩta andũ nĩgetha mathondeke wĩtĩkio wa Nikea. Bwana asifiwe. Na wĩtĩkio wa Nikea wathondekirwo mĩaka 325 after gũkua kwa Jesu Kristo. Koguo mĩaka-inĩ ĩno 325 atũmwo na arĩa mahunjagia Kristo monaga ngangambute. Bwana asifiwe. Mahũragwo, moragagwo, macinagĩrwo nyũmba, name it, nĩ tondũ wa kumbũra Jesu Kristo. Na mwaka-inĩ ũcio wa 325 after gũkua kwa Jesu, magĩthondeka wĩtĩkio wa Nikea. Mwathani akumio. Nĩ mũĩ tuugaga atĩa? Nĩ njĩtĩkĩtie kana nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na wa indo ciothe cionekaga na citekaga atĩa, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa, agacoka tũkĩrĩkĩrĩria tũkauga na ngetĩkia Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani wake wa muoyo. Develop kana magĩthondeka wĩtĩkio ũyũ nĩ tondũ wa haro iria ciakoretwo kuo. Kũrĩ amwe metĩkĩtie Ngai, matietĩkĩtie Jesu Kristo. Kũrĩ amwe metĩkĩtie Jesu Kristo nĩ okire, no matietĩkĩtie nĩ kũrĩ Roho wa Ngai. Kũrĩ amwe metĩkĩtie Roho wa Ngai, no matietĩkĩtie Jesu Kristo, nĩ tondũ moigaga no nginya ithe akorwo nĩ arĩ na mũtumia nĩgetha agĩe Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Gwenda tucoke thĩinĩ wa maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria. Na thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 mũrango mũhari wa 26, Genesis 1:26 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 26, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao maathage ciũngũ cia iria-inĩ na nyamũ iria irĩ na njoya cia rwere-inĩ. No kĩambĩrĩria mũhari wa mbere, o kĩambĩrĩria Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ, nayo thĩ ndĩarĩ na ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri, ona kuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi, kwahumbĩtwo nĩ nduma, na Roho wa Ngai atũire acuhĩrĩire kũu maĩ marĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo kuma kĩambĩrĩria Jesu Kristo arĩ kuo, kuma kĩambĩrĩria Roho wa Ngai arĩ kuo, kuma kĩambĩrĩria
Ngai arĩ kuo, Mwathani akumio. Tarora ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmũrie, we nĩ mũhanaine na Ngai? Nginya ũcio mũirũ tani no mahanaine na Ngai? Rĩu atũmwo nĩ metĩkĩtie kũna atĩ ti-itherũ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Na metĩkĩtie ũguo no makĩiguaga mena guoya. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana mũrango wa 15 mũhari wa 16 kana 26 Jesu Kristo akamera, ndathiĩ kũu gwa Ithe witũ nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Mwathani agocwo. Nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Na tũgĩcũthĩrĩria ũhoro wa gũtũmĩrwo mũteithia, Jesu Kristo ambagĩrĩria harĩa twambagĩrĩria kwĩnyerekia mũthenya wa Ash Wednesday kana kiumia gĩa kwĩnyerekia. Tũgagĩũka ũguo agakĩnyerekia thikũ 40. Thikũ 40 ciathira tũgakĩgĩa na Holy Week kana kiumia kĩrĩa gĩtheru. Na nĩkuo Jesu Kristo aceraga akĩhunjagia, akaingĩra kũrĩa Jerusalem kũrĩa etereirwo eta mũthamaki, no akĩingĩra eta ndungata. Bwana Yesu asifiwe. Agakĩnyerekio wiki yothe ya Holy Week, na mũthenya wa Aramithi agĩthambia arutwo ake nyarĩrĩ na akĩrĩanĩra nao akĩmera, ĩkagai ũũ nĩgetha mũikage atĩa? Mũndirikanage. Bwana Yesu asifiwe. Twarĩkia hau Jesu Kristo mũthenya wa Friday akĩrĩkia gũkua, no gũkua gwake kwarĩ na faida, nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ akĩriũkio. Mwathani agocwo. Na nĩyo twĩtaga Easter Wednesday. No mũthenya wa Saturday nĩguo Ayahudi mahoyaga, na nĩguo mathiaga hekarũ-inĩ, na nĩguo mathathayagia Ngai, na nĩguo watho ugĩte watho wa Musa atĩ twagĩrĩire kũhoya mũthenya wa mũgwanja. Bwana Yesu asifiwe. No andũ arĩa manakuĩrwo, ndĩ ũmwe wao, nĩ tũĩ mũndũ akuĩrĩirwo ndahotaga ona kũhoya. Ĩtiguo nĩ tũĩ mũndũ ona akuĩrĩirwo ndahotaga na kũgoca. Ũguo nĩguo atũmwo Jesu Kristo marĩ. Mũthenya wa Juma matingĩahotire kũgoca ta ũrĩa kwarĩ mũtugo thĩinĩ wa mũtugo wa Ayahudi. Na nĩkĩo mũthenya wa kiumia Jesu Kristo arĩkia kũriũka magĩkũngũĩra makĩgoca Mwathani, nĩ tondũ mũhonokia nĩekĩte atĩa? Nĩ arĩkĩtie kũriũka. Bwana Yesu asifiwe. Gwatũire kwĩna gĩthagathago kĩu, nĩ mũthenya wa kiumia kana nĩ wa Juma? Nĩ mũthenya wa kiumia kana nĩ wa Juma? Na anene a kanitha macemania makiuga tũrĩhoyaga mũthenya wa kiumia. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo ti kuga arĩa mahoyaga mũthenya wa Saturday nĩ mehagia. Hapana. Twarĩkia mũthenya ũcio wa ũhoro wa Easter Sunday, tũgoka tũkĩte, tũgoka mweri 26 ũcio ũrathirire wetano 26. Na icio nĩ thikũ 40 kuma Jesu Kristo ariũka. Thikũ 40 Jesu Kristo nĩ imagĩrĩra arutwo ake. Thikũ 40 icio Jesu nĩ athiaga karĩanĩra hamwe nao, no we ndakĩrĩaga tondũ arĩ na mwĩrĩ wa kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe. Thikũ icio 40 nĩ amaumagĩrĩra akamekĩra kĩrĩgĩrĩro. Na arĩkia kũmoimĩrĩra thikũ 40 gũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mũthenya ũcio wa kwambata igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na akĩrĩkia kwambata rĩ, nĩguo amerire, thiĩi thĩ yothe mũgatume disciples, mũkahunjie kiugo, mũkarehe andũ aingĩ kũrĩ niĩ, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Ndĩramũrehe ũguo nĩgetha muone harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩu kĩrathirire after thikũ 10 kuma Jesu Kristo ambata. Atũmwo mehingĩrĩte mena guoya mũingĩ mũno. Atũmwo mehingĩrĩte nyũmba-inĩ mena heho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa kũmakio nĩ Afarisai na andũ arĩa matendete Jesu Kristo. Marĩ na guoya mũingĩ mũno mehingĩrĩte. No mũhari kana mũrango wa mbere wa atũmwo kĩambĩrĩria ũkoiga atĩ kwarĩ mũthenya wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Ngai agĩikũrũka na hinya mũingĩ mũno, agĩikũrũkĩra arutwo a Jesu makĩamũkĩra hinya ũrĩa merĩirwo. Mwathani agocwo.
mamukira hinya uria mereirwo magicomoka magithie kuhunjia Jesu Kristo uria uturaga muoyo. Amen. Na muthenya wa umuthi Sunday werathirire tumitaga Pentecost Sunday, no umuthi tugakungwira utatu mutheru. Mwathani agocwo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Mwathani akumio. Na gutire munene gukira uria ungi, ni Ngai umwe hari utatu mutheru. Amen. Mwathani akumio. Ngerekano ingigeria kuheana ya kuringithania Ngai Ithe, Ngai Roho Mutheru na Ngai Mũriũ. Ithuothe gutire mundu utari waria itumbĩ rĩa ngũkũ, na itumbĩ rĩu nĩ rĩkoragwo na gĩkorogoca. Bwana asifiwe. Gĩkorogoca kĩu thĩinĩ nĩ hakoragwo na kĩmaĩ kĩa hoiti, hatikoragwo na thĩinĩ biũ nĩ hakoragwo na kĩndũ twĩtaga atĩ gĩtagwo ndũĩ na Gĩkũyũ mũruru. Ndwĩtagwo mũruru. Mũruru ũkoragwo wĩ wa yerũ, na hau igũrũ nĩ hakoragwo na kĩnyamũ kĩu kĩa hoiti, then nĩ harĩ gĩkorogoca. Bwana Yesu asifiwe. Itumbĩ no rĩtwo itumbĩ hatarĩ gĩkorogoca. Itumbĩ no rĩtwo itumbĩ hatarĩ na yolk. Itumbĩ no rĩtwo itumbĩ hatarĩ na kĩnyamũ kĩu kĩa hoiti. Ũguo nĩguo Ngai atariĩ. Ndangĩtwo Ngai angĩkorwo Roho Mutheru ndarĩ ho. Bwana Yesu asifiwe. Ndangĩtwo Ngai angĩkorwo Jesu Kristo ndarĩ ho. Ndangĩtwo Ngai angĩkorwo Ngai Ithe ndarĩ ho. Mwathani akumio. Na thĩinĩ wa catechism itũ mũhunjia agĩtũthomithia twĩraga atĩrĩrĩ, atĩ o part ya Ngai nĩ harĩ wĩra ũrĩa arutaga. Mwathani akumio. Ngai Ithe nĩwe watũmbire na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre wombirwo nĩ Ngai, we wĩ mũhianĩre wa Ngai. Na Ngai arĩkia gũtũmba akiona andũ aya nĩ wega maikare thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, na nĩgetha mandungatage na matungatage kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gũkũ. Na noguo agĩkire. No nake ngoma rĩ, tondũ nĩ akĩrĩkĩtie gũikio thĩ rĩ, akĩarĩria Hawa, nake akĩhia, nake Adamu akĩhia, na magĩcoka makĩingatwo mũgũnda-inĩ wa Edeni. No tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ, agĩthurĩra rũrĩrĩ rwake, na nĩo Aisiraeli. Bwana Yesu asifiwe. Amethurĩra nĩo endaga kuonania atĩ nĩ Ngai wĩ tha, nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai we ũcenjagia mahinda, nĩ Ngai wambararagia, na nĩkĩo Aisiraeli methurĩirwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa mehagia agakĩmatũmĩra anabii, agakĩmatũmĩra judges, nginya rĩrĩa monire nĩ wega mathure kana mathurĩrwo mũthamaki, magĩthurĩrwo Saul, no matigana gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agĩkira mĩaka 400 thĩinĩ wa kũhetũkĩra kana in between ibuku rĩa Old Testament na New Testament, agĩkira mĩaka 400. Bwana Yesu asifiwe. No gũkira gwake kwarĩ na mũbango igũrũ ritũ. Amen. Nĩkĩo thĩinĩ wa Johana 1, John 3:16, Johana 3:16, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore ore. Mwathani akumio. Jesu Kristo agĩũka gũkũ thĩ, nake akiuma agĩtũtũmĩra mũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agĩtũmba, Jesu Kristo agĩtũkũra, nake Roho wa Ngai atũteithagie. Mwathani akumio. Tori ũcio ũngĩ nĩ ũkoragwo na Roho wa Ngai we. Kwĩna angĩ mararora na makeyũria onawe kabuthia nĩ ũrĩ Roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Roho wa Ngai gũtirĩ mũndũ atekaga atĩa ataikũrũkagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ikũrũkire hĩndĩ ya Pentecost, akĩmaihũria na hinya. Mwathani akumio. Mũndũ wothe ũthiaga gwĩka ũru agacoka akaigua kamũgambo kamwĩra na kaĩ nĩ ũru ũreka, ũcio nĩ Roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩ roho wao. Na rĩrĩa ũkaga gwathĩkĩra Roho wa Ngai, wathĩkĩra Ngai Mũriũ na Ngai Ithe. Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ ũrĩ waigua kĩũndũ kĩu gĩkwĩraga ai tiga kĩmũgambo kĩngĩ gĩgoka ai kwani ni nini karĩ kĩ. Nĩ ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio? Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra, ĩtagwo conscience, na roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra gũka kwa mũtũmbi, gũka kwa mũtũkũ na gũka gwa mũtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia twamũkĩre Ngai Ithe, twamũkĩre Ngai Roho Mũtheru na twamũkĩre Ngai Mũriũ. Bwana asifiwe. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, rũgano rũu ruothe rwatũthomithia atĩa? Rwatũthomithia atĩrĩrĩ, Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Ngai nĩ atwendete. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ anyendete, na nĩkĩo atũmire mũrũ wake Jesu Kristo nĩgetha niĩ nawe tũtikanore. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha ithuĩ tugaga nĩ twendete Jesu Kristo na tũkamwĩtĩkia, tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Rĩmbo ndũrathikagĩrĩria ira kana nĩ ngũrũririkana thĩinĩ wa kĩroto kĩu ndaikarĩte na arata akwa, tũkĩona ũtheri mũnene na tũkĩigua mũrurumo, tũkĩũrĩra mabebe-inĩ atĩ twĩhithe Mwathani thĩna igũrũ ikĩeherio, tũkĩona twĩcira-inĩ woi woi kũgĩka atĩa, na ũyũ nĩ mwaki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero, he mũkũrũ teringĩka. Aiyeyeyeya Mwathani wandiga ndĩ na maithori kuga bunjĩte kwano. Ĩtĩkĩra Mwathani ũmũthĩ, na nĩgetha mũthenya ũcio ndũkanaine nũ kũngĩria mwena ũrĩa kũrĩa ikenero-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nũ kũngĩria kũrĩa torĩa gĩtonga kĩeraga Lazaro, na arĩ korwo watobokia kara maĩ-inĩ ũndatĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Today rĩrĩa wĩna hinya wa gwĩka ũguo, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rekei tũtũrĩre Ngai ũcio watũheire Jesu Kristo nĩgetha atũkũre. Mwathani akumio. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩendaga mũno na maũrĩa weriraga mũiyũkia. Tamaka ti kwenda gwitũ, tamaka ti hinya witũ ũtũmaga tũkorwo tũrĩ akristiano, tamaka ti hinya witũ ũtũmaga mũndũ arũgame haha akaria kiugo kĩa Ngai, tamaka ti hinya waku we ũinagĩra kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Tamaka ti hinya waku ũgũkinyirie gũkũ, no nĩ hinya wa Ngai ũcio mũkũri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ hinya wa Ngai ũcio kũigĩte muoyo, na nĩkĩo aratwĩra nĩendaga mũno tuoherwo mehia. O mũndũ wothe werira ageka atĩa? Akamũiyũkia. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ agwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ atwĩrĩire ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Atĩ maũndũ maitũ rĩrĩa mahana ta megũkua rĩ, akamomba rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ rĩrĩa twathinĩkaga na rĩ, agatũkũra. Mwathani akumio. Atĩ rĩrĩa twenda ũteithio rĩ, agatũma Roho wake agatũteithia. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, tũmũhũrĩre irũhĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29:11 nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Na atũraga atwĩciragia kuma rĩrĩa thĩ yombirwo o nginya rĩrĩa thĩ ĩgathira. Mwathani akumio.
no ũngĩ ũngĩgwĩciria meciria mega na ma thayũ tiga Ngai. Mũrata yetwo agũtige, mũthuri yetwo agũtige, mũtumia yetwo agũtige, ona ciana itithiaga kũraihu na igagũtiganĩria, no Ngai ũcio ũtatũ mũtheru ndarĩ hĩndĩ agatũtiga. Mwathani akomio. Bwana asifiwe. Jesu Kristo atuĩkire mũrũ wa mũndũ nĩgetha ithuĩ ariũ a andũ tũgatuĩka ariũ a Ngai tũtũũre nake tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ, the Son of God, became a son of man so that sons of men may be turned into sons of God. Bwana Yesu asifiwe. Mũini ũrainire arauga kwa Ngai ti kwanyu. Angĩkorwo nĩ kwanyu angathi wĩkĩre kĩhingo no hinge. Ndiraririkana lyrics cia rwĩmbo rũu no nĩ ngũrũthikĩrĩria. Nĩ rwa kĩgoco, nĩ mũrũĩ. Nĩ rwa kĩgoco, nĩ ngũthiĩ kũrũthikĩrĩria. No gũtirĩ mũndũ wĩ assured atĩ kana we ũkaingĩra mbere kana nĩ niĩ ngaingĩra mbere. Mwathani akumio. Ithuothe tũrĩ agai a muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tũgĩkũngũĩra ũtatũ mũtheru gũka, tũririkanage atĩ Ngai nĩ thogora mũnene arĩhire. Ngai nĩ thogora mũnene arĩhire nĩgetha ithuĩ twĩtagwo akristiano. Atũmwo a Jesu Kristo nĩ thogora mũnene marĩhire, makĩũragwo, magĩcinwo, magĩikio irima-inĩ, magĩkururio in the whole city nĩgetha ũkristiano ũyũ twĩtĩagĩra tũgoka St. John's tũkagoca ta tũtakagoca rĩngĩ. Angĩkorwo he ũndũ wangenia nĩ mwanake ũcio rĩrĩa aingĩrĩire harĩa athiĩ akĩgocaga aina, acio nĩ arĩa tũhunjagĩria kũrĩa horo, na nĩo tũretia na gũkũ mũno nĩgetha Ngai amakũre amarehe maikaragĩre itĩ ici cia mbere. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuge amen nene. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai no akũrute kuma nothing ũtuĩke become. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamona mũtikorage. He mũtumia nyonire igua guoya ekwendaga kumĩria. No wega tondũ tũkĩrĩ andũ ĩtiguo. No reke tũririkanage thogora nĩ warĩhirwo. Na ndwarĩhĩirwo Joshua, na ndwarĩhĩirwo Kaigai, na ndwarĩhĩirwo Vicar Church Warden, na ndwarĩhĩirwo Asha, warĩhĩirwo ithuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you so much, Joshua. Nĩ ciugo icio Mwathani agũteithia waria na ithuĩ. Rĩu mahinda maya nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria, rekei tũrũgame nĩgetha tũgĩe na mahoya ma mũico. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, we ũtũũraga muoyo tene na tene, tũragũcokeria ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku rĩegama nĩ ũndũ ti itherũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ĩyo. Mũthamaki mwega, mũthamaki mwega, nĩ tuonaga atĩ ũrĩa mũũru aikaraga akĩendaga gũ-strike ta rũheni Ngai hĩndĩ ĩrĩa andũ aku mena gĩkindĩrio na metereire kũigua. No nĩ tũroiga atĩrĩ atĩ nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai mũkristiano ũcio ũmwe witũ baba ũtwarirwo thibitarĩ, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũ-intervene, no mwĩke wega Ngai witũ, ona tuĩke wa kũhona awa mũthingu nĩ ũndũ egũkĩte gũkũmathia Ngai witũ. Baba mwega, amwe aitũ a kristiano aya me haha Ngai, megũkĩte mũthamaki we mwega, maritũhĩirwo nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte, me mathuri ao marĩ ma ciana ciao, marĩ ma bamĩrĩ ciao. Mũthamaki, twagũthaitha wĩtĩkĩre baba gũtũnyamarũra baba tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki mwega, na nĩgetha marĩa baba tũgũkĩte tũkũnengereria na nĩ tũkũnengereirie awa mũthingu, ũtuĩke wa gũtuohora kũrĩ mo Mwathani,
na nigetha ona kiumia-inĩ gĩkĩ tũrorete Ngai, Roho waku Mũtheru atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ matiganĩte Baba, ona tũgĩthiĩ ciĩbarũa o harĩa hothe Ngai witũ tũkuona ũboco Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre kũhe ngoro citũ thayũ Mwathani, ona kũritũhĩte ũrĩa kũritũhĩte nĩ amu ti itherũ nĩ kũritũ, we ũgũtũũra ũrĩ o Ngai na ndũcenjagia, na ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũtũcũthĩrĩirie na ritho rĩa tha Mwathani, twetereire tũkũmenyithie na tũkwĩre, na makĩria ũtuĩke mũthamaki na mũhonokia wa ngoro citũ, nigetha mahinda marĩa mothe twagwĩta ũgoka na ũgeka ũndũ mũthamaki, nĩamu ti itherũ meciria maitũ na ngoro citũ nyingĩ Baba nĩ ithumbũkĩte, na twakĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai, tũmenyete atĩ we nĩwe mũnyamarũri ũrĩa mũnene, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Hallelujah. Tũtirĩ tũrarĩkia, rĩu rora ũcio ũngĩ mwĩre wega wa Mwathani, nigetha ũkorwo hamwe nake kiumia gĩkĩ kĩngĩ, rĩu naguo wega. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen. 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 Amen. Undongorie Mwathani Jesu, ndĩmũgendi Hallelujah.